akenjire ahunjia itu a JCM twikai andu akwari ni njikarite na bishop alakinya a point ya kuhinyirika na andu aria twathiaga thabari hamwe nao makauma thabari tugatigwo na bishop na andu anini. Ningwenda kwira ashirika aitu atungatiri anyu riria muraikara nao geragei kwararia nao niguo hangikorwo hena undu maragerera mukamateithura tondu mabataraga o kiugo gia kwendo kwaririo na ukamwe time. Ndanakorwo ndi busy mawira-ini maingi no ndiri ndatwika busy hindi iria bishop aranibatara. Uguo ashirika aitu na ashirika aria angi hindi iria mugukorwo mugitungatirwo ni mutungatiri wanyu mutugagei murata wa hakuhi tondu ni ruo runene muno kiria niyo na kiratuma njigue kurira kuona Peterson ni athi ucio ni mwana thaisi andu ingi ni mekuga ni turikoragwo hamwe na inyu no riria tukuma matirikoragwo hamwe nao. Ucio ni mamu wao ni atigu ucio ni mwana ni munini ahunjia itu twikai andu akwari mutwike andu akwaria tutwike andu akunyitanirira na nituguthii kuraihu.